Nĩ hĩndĩ ndahota gũcomoka nyũmba. By the way, ũkuona nĩkĩ nĩ karĩ kĩ ũkoretwo wĩkũ? Ndĩraigua wega mwĩrĩ. Ũ sorry, ma rĩu no rĩu nĩ wakĩigua wega biũ. Nĩ matũ. Tiga wana we. Aya nĩkĩ kĩũru? Rĩu ũraigua atĩ ndũraigua wega. Ndekire ũguo nĩ kũhũrwo ndĩrahũrirwo. Nũ? Tino nĩ andũ. Kũ? Atĩ kũ na haha igũrũ kĩrĩa matuka-inĩ. Aya na kamaragũthũkirie mũtwe. Nĩkĩ tondũ mũtwe wakwa ndwona ka wĩ mwega nĩ shapeless. Aca ti ũguo ĩ. Kaũndũ karĩa ũraria by the way ũraiguĩka ta ũtaranyitĩra gũkũ. O kĩrĩa kũnyita nĩ ndanyita. Na haca nĩkĩ kĩna thĩna? Ndekire ũguo ĩ ndangeraga handũ ũguo ona kangĩ rĩ makiuga atĩ nĩ ndathũkia mwanake wao. Kũmũthũkia na kĩ? Atĩ kũmũremia. We na ũngĩka atĩa? Ũrĩa rĩu ndekire rĩ nĩ kũmaruma ndanjire kũmaruma ngĩmera atĩ magĩe mũtugo. We ũkaruma andũ agima? No nĩ ndahĩtirie kaba tũngĩaririe thĩ tũikare thĩ kahora tũcokanĩrie thĩ kahora tũcokanĩrie kahora tũtarĩ na ũru. Rĩu ndamaikĩirie ciugo njũru mũno cia kũmaturia ngoro. Arabu? Reke manjote kĩrĩu. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ndahũrirwo na mĩhũa 9, no na mĩhũa ĩno ĩkoragwo na thundo. Wa mbere thundo ciambire igĩthira wega mĩhũa-inĩ. Ĩ nĩkĩ nao gũkũrumia kĩrĩu? Mĩhũa 9 ĩgĩtuĩka mbota. Maheni. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ingĩkire atĩrĩrĩ, mwanake ũcio wao nĩ ma onokorwo ndimũĩ tondũ macokire kwĩrwo ti niĩ nĩ kũhĩtia mahĩtia rĩ. Ndũkoige wahũrirwo tũhũ. Ndahũrirwo tũhũ no gũtirĩ ũndũ. No rĩu rĩmwe netĩkagĩra mahĩtia, ingĩoigire nĩ ndĩmũĩ ona itamũĩ nĩgetha ũhoro ũcio ũthire, na ndĩmere ndimũremagia nĩwe ũnemagia nĩwona. Tiga wana. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndonire handũ hangĩ mũndũ endaga rĩrĩ kũgũagũa na kwaria wega nĩgetha ũhote gũikarania na andũ wega. Hau rĩu ndĩrerĩanĩirie. O nĩ wonire ũguo? Ndĩrakwĩra nĩ nyonete maũndũ itarĩ ndona no Ngai witũ no akĩnyendete. O nĩguo ũreciria? Nĩ nyendete rĩu nĩ honete. Tondũ maiga atĩ manjũrage. Serious? Marendaga kũnjũraga. Maiga atĩ mwanake ũcio atĩ aregire thukuru nĩ ũndũ wakwa. Na no niĩ ona ndikĩrĩ mũkũrũ kũmũkĩra. Oh. Ah, pole, no ndũrakĩhota kũrĩa kĩndũ? Ta ngũrĩra tũrorie. Labda bwana baba yao utueleze tu kwa ufupi tunapomalizia mahojiano haya, kinachosababisha hiki ni nini haswa? Sasa ndio nakwambia project inafanya kazi. Na kwa sasa tumeenroll walevi wengine